Igoti-inĩ itũgĩru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngatia wa Gathogo. Kũrũmĩrĩra njatũkano iria cionekanĩte gatagatĩ ka makomishona a IEBC, acirithania mũgwanja a igoti itũgĩru marĩ na kĩbarũa gĩa gũtuithania itua rĩa nĩ mwahũ ũrĩkũ wa IEBC ũrĩ na ũira ũrĩa nĩ wa ma. Ũũ nĩ thutha wa ngayũkano gatagatĩ ga komishona a IEBC kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya gũtemania ũira mbere ya igoti itũgĩru. Masiwandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩbaka Wafula Chebukati na makomishona Abdi na makomishona Abdi Gulie na Boya Molu monekete gũkorwo mwabũ-inĩ wa gũtetera atĩ komishoni ĩno nĩ yarutire wĩra ta ũrĩa yabatiĩ. Gũkũ mwabũ wa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera, komishona Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Waderi makĩregana. Wakiri wa Cherera atetete mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati akiuga nĩacabithirie bomu ya kerĩ ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president, tiga arĩa komishona aya moĩ maumĩrĩra marĩa managĩrĩra mabeto mandĩkĩtwo na karamu, na atĩ igoti nĩ rĩagĩrĩirwo kũrora kerĩ kana mũikarĩri gĩtĩ arĩ na rũtha rwa kwanĩrĩra maumĩrĩra arĩ wiki. Mwena-inĩ wake Wafula Chebukati agĩtetera hamwe na makomishona athatũ ugĩte kũrĩ tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka wa 2022 nĩ abũrĩirwo thimũ nĩ maobithaa nene thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na Rafael Tuju, Amos Wako na wakiri Kialo Bobu makĩũria komishoni ya IEBC ĩthoge maumĩrĩra nĩguo yenderere Raila Odinga na kwaga ũguo macũngĩrĩrie gũcokerwo gwa kĩthurano, ũndũ ũrĩa makomishona Cherera, Waderi, Nyang'aya na Masit metĩkanĩirie naguo, ĩndĩ Chebukati, Gulia na Molu makĩregana naguo. Cira ũyũ ũgucĩrĩirie kĩama kĩa mawakiri makĩenda matua arata ma igoti nĩguo gũteithĩrĩria barĩ kũthathaũra maũndũ megiĩ watho marĩa nĩ hamwe na kũrora ũkinyanĩru wa wĩira, kũthathaũra kiugo kura ciothe iria ciaikirio nĩ kuga atĩa, na namba ya komishona arĩa magĩrĩirwo gũkorwo kuo hĩndĩ ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president. We have raised several issues, three issues in fact, that we believe if the court would allow our application, then we will be able to verily assist the court in making determination on these serious three issues that we have raised. Rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ acirithania mũgwanja ma igoti itũgĩru kuona nĩ mwabũ ũrĩkũ ũrabeana wĩira wa ma gatagatĩ-inĩ ka makomishona ma IEBC. Kĩũria kĩnene kĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ na ngayũkano komishoni-inĩ ĩno, nũ ũkarũgamĩrĩra IEBC igoti-inĩ itũgĩru? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Nake President Muthure William Ruto augĩte gĩthurano kĩa mweri 9 wa kanana gĩekirwo na ũma na ũtheri, na oho agatetera mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati akĩmwĩta njamba. Ruto arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Christ the King Kadunye kaunti-inĩ ya Bungoma, ta ũrĩa Martin Munene aratarĩria. Batuni ya Kenya Kwanza itongoretio ni President Muthure William Ruto, munini wake Muthure Rigathi Gachagua, mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi, murunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula na atongoria angĩ kanitha-inĩ wa Christ the King Cathedral kaunti-inĩ ya Bungoma. Na gũkũ ndereti ya gĩthurano kĩnene ndĩnagĩrwo mweke. Atongoria aya a Kenya Kwanza makiuga gĩthurano gĩatabanirio na njĩra nginyanĩru kũringana na watho. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022. Thengia ya ũguo, President Muthure akiuga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩwe waumĩrire arĩ njamba ya gĩthurano kĩu, akiuga atabanirie wĩra wake atekwenderera mwena ũmwe. He deserves our accolades because had he wavered, had he not stood firm, there were those who were hell-bent on snatching the victory of William Samoei Ruto. Bribery and blackmail and intimidation and threats, and serve in accordance with public interest as a public servant. And I want to say Chebukati is the hero of this election. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya a Kenya Kwanza maugĩte nĩ marĩkanĩire atĩ Seneta mũthure wa Bungoma Moses Wetangula nĩwe ũkarirũkia bendera ya spika wa bunge ya bũrũri, kuona gĩcigo kĩu nĩ kĩranyitĩte Ruto mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene, na oho kuga mena mwĩhoko igoti nĩ rĩgakindĩra ũhotani wa Ruto. Bribery, intimidation, blackmail did not sway IEBC. We are confident that blackmail, bribery, intimidation will not sway our courts. Katika Kenya Kwanza tumesikizana. Hii Kiingereza yake mingi sana tunataka itumike pale kwa National Assembly. Sababu akili yake ni safi, Kiingereza ni safi, maono ni safi. We'll work with you. We'll work with you. We'll support you because we know that, as you have repeatedly said, ulituambia kuja tuunde hii serikali pamoja. Ruto nĩ acokeirie akenya ngatho nĩ kũiga thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, na kũmoria gũthiĩ na mbere o ũguo ona thutha wa maumĩrĩra ma igoti. Even as we wait for the decision of the court, let us be vigilant, let us be peaceful, and let us ensure that we move together and avoid conflict. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. Ũthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, twambe tũhũmũke o hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Downy perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima, wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 20 tu. 1, 2, 3. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her jelly na the best of her cream. Kuria karia yaku na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu ni turakurio apply thini wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate hĩtũkie nĩ thirikari, iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Surprise! Where is she? Where is she? Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere tũrore meharĩria ma gĩthurano gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa Mombasa. Meharĩria ma gĩthurano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ marĩkĩtie kũharĩrĩka. Ceceni makĩria ma 1,000 cia ũikia wa kura ikĩrĩkia kwamũkĩra indo ciothe iria ikahũthĩka wĩkia-inĩ wa kura. Obitha wa commission ya IEBC ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthurano gĩkĩ na wa rũhonge rwa ũgitĩri maugĩte maũndũ mothe marĩa marabatarania nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩrĩire. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thutha wa gũtĩrio gwa gĩthurano na gũcererwo na ciumia 3, aikia a kura kaunti-inĩ ya Mombatha matigia mathaa gũthiĩ irebe-inĩ na gũcagũra gavana wao wa kerĩ. Abitha wa IEBC ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Swalha Yusuf augĩte nĩ meharĩirie kũigana na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kumĩra kwa aikia a kura gũtuithania ateti arĩa maracindana. We have 1,041 polling stations in Mombasa County, 641,913 registered voters. So all the materials are ready, the ballot papers are okay, everything is okay. We have the KIMS kits in place and everything is excellent. We are waiting shortly in about an hour's time to dispatch our poll officials to the polling stations. Swalha augĩte maabitha amwe a IEBC arĩa mararũgamĩrĩire gĩthurano kĩnene nĩ macenjanĩtio kuma icigo iria mararũgamĩrĩire na ti othe ahe wĩra kuona no gĩturwa kĩmwe kĩrĩa kĩraikĩrio kura. During the general election we had 6 clerks. Now we are using only 3 clerks. So we have enough poll officials, and in fact some are still visiting our offices requesting to be considered for these jobs. So we have enough poll officials, and they were reshuffled to ensure that they are they were familiar to the stations. So we want to ensure that they get to new stations and meet new people. Gũkũ mĩhang'o ya ũnyagia wa indo iria ikahũthĩka iria nĩ hamwe na maratathi ma gũikĩria kura ũgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte rũrĩ cemba gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩekithio na njĩra ya thayũ rĩrĩ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura. As we are concerned in preparation for these elections, we are prepared, ready for the exercise, Monday exercise. We have nothing much other than to keep security of those who are voting and those who are conducting the exercise. Kaunti ya Mombatha ĩrĩ na aikia a kura 640,913 na ĩrĩ na wodi 30 gũkũ ceceni cia ũikĩria wa kura irĩ 1,141. Kaunti ĩno ĩrĩ na icigo mbunge 6 iria nĩ hamwe na Kisauni, Nyali, Mvita, Likoni, Changamwe na Jomvu. Ahũranĩri 7 nĩo maramereria gĩturwa gĩkĩ mata arĩa nĩ hamwe na Hezron Awiti wa kĩama kĩa VDP, William Kingi wa kĩama kĩa PA, Daniel Kitsao ũrĩa ũrũgamĩte na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, Said Abdalla wa kĩama kĩa Usawa kwa Wote, Shafi Makazi wa kĩama kĩa Upya, gũkũ ũcindani mũnene ũkĩrĩgĩrĩrwo gatagatĩ ka Abdul Swamal Sharif Nasir wa kĩama kĩa ODM na Hassan Omar Hassan wa kĩama kĩa UDA. Gũgĩkinyĩria rũciũ thinacara cia kĩroko makĩria ma aikia a kura 640 magakorwo mekinyĩtie ceceni cia gwĩkĩria kura nĩguo gũtuithania gatagatĩ ka ahũranĩri 7 no ũgũkorwo ũkĩmatongoria wabici-inĩ ya gavana gwa kahinda ka mĩaka 5 thutha wa ũrĩa ũrarĩho Ali Hassan Joho gũtiriha itĩna rĩake rĩa mĩaka 10 ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Onake mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kaunti-inĩ ya Kakamega Joseph Ayata augĩte mĩhang'o yothe ya meharĩria ma gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ nĩ ĩrĩkĩrĩire arĩ hamwe na ũgitĩri. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Kũringana na commission ya IEBC, kaunti ya Kakamega ĩrĩ na aikia a kura 844,551 na kũrĩ na ceceni cia ũikia wa kura 1,682 iria igayanĩtio gatagatĩ ka icigo cia ũmbunge 12 cia kaunti ĩno. Rĩrĩ aikari a kaunti ĩno maratara mathaa nĩguo meyumĩrie gũthura gavana ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmarũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano kaunti-inĩ ĩno Joseph Ayata augĩte mĩhang'o yothe nĩ ĩrĩkĩrĩirio na indo ciothe irabatarĩkana igatwarwo ceceni-inĩ itiganĩte cia ũikia wa kura. We are very much prepared for tomorrow's elections. We retained all the polling stations the way they were on 9th. They are the same ones we still have. Of course, we have some changes in tallying centers, but the county one we retained We are still at Kakamega High School. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra thayũ na ũgitĩri nĩ wagacĩra kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, Ayata augĩte mũigana wa abithaa a borithi a honge itiganĩte nĩ wongereirwo, kũrĩa borithi amwe marehetwo kuma kaunti iria marigainie, gũkĩrĩkana o gĩcigo kĩa ũmbunge gĩgakorwo na ngari inya cia borithi ikĩhũra birigiceni matũũra-inĩ matiganĩte. There will be 2 police officers at the polling stations, and there will be 20 police officers at tallying centers. We also have police officers who are going to be on rapid deployment. We have quite a number of GSU. I think we have about 6 also platoons, I'm not sure. Na kuona ahũranĩri amwe a gĩturwa gĩkĩ nĩ makoretwo magĩteta kũrĩ commission ya IEBC makiuga matirĩ na mwĩhoko na arũgamĩrĩri amwe a gĩthurano gĩkĩ, amu nĩ makoretwo makĩonekana magĩcemania na ateti mũgarũ na watho. Ayata augĩte arũgamĩrĩri amwe nĩ mabutĩtwo wĩra na angĩ magacenjio ceceni iria mararũgamĩrĩra. We have replaced quite a number. Those that didn't do a good job, particularly those who may have filled the forms wrongly, the PSD wrongly, and even those that we may have had some intelligence that they have met some politicians, they were all been removed. Oho ahũranĩri iturwa ngũrani nĩ morĩtio matigĩrĩre arĩa maramarũgamĩrĩra ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura nĩ maramenya wĩra wao na nĩ marahũra mbica cia form 37B nĩguo kũmenya kura iria ihetwo arĩa mararũgamĩrĩra, kũrĩa oho morĩtio matigathararie thayũ ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. And we hope that whoever is coming to Kakamega to help us, to help their colleagues or give them moral support, will come in peace and live in peace. We shall close by 5 o'clock. Then after that one, we are going to start counting there and then. So I believe by around 9 o'clock, I'll be done with the exercise because it's only one position. And I don't have very, very many people as opposed to maybe other constituencies. Gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana wa Kakamega kĩgucĩrĩirie ahũranĩri mũgwanja arĩa nĩ seneta ũrĩa ũrauma gĩturwa-inĩ Cleophas Malala wa tigiti wa kĩama kĩa ANC, Fernandes Barasa wa kĩama kĩa ODM, Cyrus Jirongo wa kĩama kĩa UDP, Suleiman Suba wa KANU, Samuel Omuko wa Maendeleo Democratic o hamwe na Michael Asundwa na Austin Opito arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kakamega, njĩtagwo Kate Muthoni. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oh yes, ithuĩ Top Care nĩ tũrakwĩra asanti sana nĩ gũtwarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya ũigithia, na rĩu no tũrakũririkania atĩ twĩna mũgũnda Juja, na nĩguo Juja Paradise Phase 31 ũrĩa tũrendia 695,000, na kuo Joska twĩna Shujaa Gardens ũrĩa tũrendia 595,000 only, na mĩgũnda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Naguo mũgũnda wa Matu tũrendia 195,000. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ĩna gate, maĩ na thitima. Ofici citũ ciĩ Ruai Town kana Ruiru, tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. itiganĩte. Ofa ĩno ya cash and carry ĩhana ta ũũ: galvanized mabati nĩ ciringi 330, gauge 28 nĩ 730, gauge 30 nĩ 630, box profile nĩ 520, stone coated classic 680, na light gauge steel trusses nĩ 260 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Rĩu wĩna ciringi 550,000 wĩna broti ya 50 by 100 kũrĩa Landless Makongeni Thika iria ũrenderio nĩ Tunza Realtors. Gũkũ nĩ kũndũ prime mũno, kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara. Broti ici ciĩ hakuhĩ na MKU Graduation Grounds, ciĩ hakuhĩ na Barracks na Ananas Mall. Ũka wĩgwatĩre broti yaku na 550,000 itanathira. Kuona broti ici andũ matwaragwo o mũthenya. Ũhoro makĩria macerere kũrĩa Maisha Heights Thika town nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. O rĩngĩ thimũ nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa Icigo-inĩ inya cia ũmbunge iria nĩ hamwe na Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, Kitui Rural kaunti-inĩ ya Kitui, Kacheliba na Pokot ya Mũhuro kaunti-inĩ ya West Pokot, ũndũ ũmwe na wodi igĩrĩ kũrĩa ithurano citatabanĩrio. Gathoni wa Njihia nĩ aratũtarĩria. Mĩhang'o ya mũthenya wa kiumia icigo-inĩ inya cia ũmbunge na wadi igĩrĩ kũrĩ maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ya gũtigĩrĩra indo iria ciothe ikahũthĩka gĩthurano-inĩ kĩa Jumatatũ nĩ ciakinya ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, maabitha a ũgitĩri magĩte na mũcemanio wa ũrĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gũtigĩrĩra ũgitĩri kũrĩ maabitha a IEBC, aikia kura ũndũ ũmwe na indo iria ikahũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno. I opened the pallets in the presence of agents for UDA, for the KANU party, and also for the CCM party agents. So they were there, we have confirmed, we have opened the ballot papers. We have always been able to invite them. Even the offloading of the ballot papers from the lorries that was transported by the Kenya Postal Corporation, the agents were there. Commission ya IEBC nĩ ĩcenjetie ceceni nene ya ũtari wa kura kuma sekondari ya Kiribon nginyagia cukuru wa mathomo ma arutani ya Nakuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo a cukuru ũcio matikagagio hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno. Kaunti-inĩ ya West Pokot aikia kura 58,000 nĩo makaroka irebe-inĩ gũthura mũmbunge wa gĩcigo kĩa Pokot ya Mũhuro, rĩrĩ nao wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kacheliba o kaunti-inĩ ĩno marĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ cia Jumatatũ. Weather isipokuwa mbaya, yani kunyeshanyesha saa zingine unajua inasumbua turnout, lakini tuna uhakika kwamba watu watatokea. Wanasiasa the candidates wamehamasisha raia watokee, na sisi pia tunajitayarisha. The 208 polling stations kuna officers 2, we have patrol teams. The turning center is well catered for and everything is okay. Na kuo kaunti-inĩ ya Kitui, maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitui Rural maugĩte mĩhang'o ya gũtwara mathandũkũ ma gũikia kura ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ marĩkĩte nĩguo kũhotithia aikia kura 55,000 makagĩa na mweke wa gũthura mũmbunge. Process yetu inaendelea vizuri, hakuna shida zozote ambazo tumepata. Kwa hivyo tuna expect tutafungua polling station zote kwa saa 12 asubuhi. Wadi cia Nyakia ithũĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya rũgongo na kwa Njenga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro Onacio irio iteri-inĩ rĩa arĩa marĩ na gĩathĩ na IEBC ithurano-inĩ cia tarĩki 29 mweri ũyũ. Kwa hivyo wasichoke, wajitokeze kesho kutoka saa 12 mpaka saa 11 tutakuwa kwa vituo, na ni haki yao kusema ukweli. Tuko na askari wa kutosha katika the 41 polling stations, na wamekuwa briefed vile wanastahili kufanya wakati ule ambao watakuwa wakitoka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Hau niho tũgwĩkĩra gaturumo nĩgetha tũkĩre mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe na imenyithia. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV, tũcemanie na Ciehanda thaa 3. Njĩtagwo Winrose Wangui, mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Niĩ rĩu na ngwĩciragia nĩ ũthire. Karĩ kĩ? Nĩ wacemania na Abugi? Wake kiugo kiume wega, ĩgũthere, maĩ mekuo, ũtesti, kĩndũ gĩothe gĩkuo, ũtananjia gwĩka atĩrĩ, ndĩrarĩithia kĩ. Nĩkĩ kĩratũma ũikare ũgĩtuaga? Ndũraigua wĩ mũkenu hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ na karani? With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings.